Na kile chama ambacho tutafanya kwanza ni ile sheria ambayo imekaa bungeni ya watu walemavu lazima ipite katika kipindi hiki cha bunge ili iweze kuwa inasaidia sisi. Katika hii sheria ile mambo ya tax exemption kwa wale watoto ambao wako na autism, tunapendekeza wazazi wao pia wapatiwe tax exemption. Katika basari yetu kuna kuanga na pesa ambazo tumeweka kando za watu ambao wako na disability. Mtoto mmoja wa disability akienda primary school, kwa mfano aende Thika Joy Center, atalipishwa takriban 80,000. Na utakuta wengi ni watu ambao hawana uwezo. Basi sisi kama county tulikuja na basari ambao inaangazia tu wasiojiweza. Those with cerebral palsy, autism, any other disability, is important for their parents to be included in cash transfer. It's important for them to benefit because they can never get any time to go and work. Mwaka tunazunguka tukisaidia wale ambao wasiojiweza, tunawapatia vifaa. Kwa mfano kama ulemavu wako ni kukosa kutembea vizuri, kukosa kuongea, basi kama kaunti ya Murang'a tunakushikilia. Tutigane na icio ciĩgiĩ gũteithia kana ũteithio kũrĩ maikaraga na mawathe tũkĩrongoreria.